Ni barabara nene ya Keno Marua Road kuria atwarithia anduthi aya macungiriirie muhatikano wa ngari iria irathie na mbere kugerera barabara-ini ino. Nao ni thutha wa gukorwo marurunganite guthie mathiko ma umwe wao na uria uwikaine ta Ravo na uria wakuire kiumia kihituku kurumirira mutino wa barabara uria akorirwo akiguthwo ni ngari na gukua hau hau. Yes, gatha cia mwanya muno mwirereri ni barabara-ini nene ya Keno Marua Road na kuria atwarithia anduthi magukirugamite haha uguo thutha wa gukorwo magithie gukihurukia umwe wao na uria ukioikaine ta Ravo na uria akorirwo akiguthwo ni ngari muthenya wa Sunday na akirikia gukorwo akiurwo ni muoyo wake. Haha uguo ni haria Ravo akorirwo akiurirwo ni muoyo wake kana haria aguthirwo na agicoka gukorwo agigikua na niho atwarithia anduthi magucemanitie arita meeting point ona gutuka ne mari na meeting point ire gema gukorwo magicemania haria uguo Makuyu primary nigetha mathie makahurukie mundu uwikaine ta Ravo kuria guo kwao mucii Makuyu handu hoikaine ta Kahiga-ini. Mohoro mothe ma maundu maria magukorwo makihanika niguko ngiwikirira haha uguo thiini wa Gikuyu Flavor Media nie njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho. Sawa, kwa marito makoje ta ushauri tempo kuma huko Makuyu gwana anduthi rasande ntwagire na mutino na tugitigwo ni mwanake umwe witu etagwo Ravo na muthe tondu haha aguthirwo ni ngari tona tuke toka turugame ho tumuhengere last respect yake ya mwico. Okay, haha niho aguthirwo muthenya wa Sunday na turamuthika haha Makuyu handu hetagwo Kahiga-ini na niho tuthiite no tuima haha tukurugama haha Makuyu primary ndagika nini coka tuthi ku mathiko tumuthike na tumuhurukie wega na huko twiga no one time. Yes, asante sana mwirereri. Haha ni handu hoikaine ta Makuyu na ni haria umwe wa atwarithia anduthi akorirwo akiguthwo na no nyende murugamitwo haha uguo nigetha hihi mugikorwo mukiaria haha uguo tariria maritwa maku. Amaritwa makwa njitagwo Simon Kamau. Mutino wahanikire muthenya wa Sunday tumite handu hegwitwo Gabati nio mwanake uyu aringirwo haha gitine ya Park House athiite na anduthi nowe aumite mwena wa town wa Keno nayo ngari ni kwambata yambata igikira bara ikimukora mwena uria ikimuringana agituika wa kuhuruka umuthi niguo muthenya wake wa mwisho gutramwekera gitio giake no ngauga twetikire kunyitanagira aria na muthenya witu MCA njitagwo Stanley Buru former MCA wa guku Makuyu na aspirant wa giti kia mubunge wa Maragwa na muthenya wa umuthi twina ihoru inene muno guku mwena wa Makuyu tondu mwanake umwe witu ni arutirwo muoyo ni ngari iria yumite mwena wa na guku Kabiti igikiraniria barabara igicoka kiuka kimugutha aumite na Keno na tondu ndio courage ni kuga mundu ucio itha ari muriu tondu gwatuikire ni kwari na njohi onekanire ngari-ini kanona akona ari muriu ni incompetent ko no nyende kuria thirikari itu ohoro wa safety ya barabara ororwo na kinyi nigetha na keitu kana ciana citu itiga kugerwo ngero and especially hindire irathi na nduthi utwarithia wa nduthi no utwarithia wa ngari gutire tofauti ya mutwarithia wa nduthi na mutwarithia wa ngari tondu ciana ni motorist ko no nyende kuga kana ni nduthi kana ni ngari andu ne maheane gitio na thirikari nayo igerie kurora andu kingi cia andu aria maraheo license cia gutwara ngari citu. Thank you muno. Yes, mwirereri ni barabara nene ya Keno Marua Road kuria gukiri na muhatikano wa ngari nao ni thutha wa mathiko kana mwanake umwe uria wakorirwo kiguthwo ni ngari kiumia kihituku na uria aragikorwo agigithikwo muthenya wa umuthi na kuria anake na atwarithia anduthi meyumiritie na njira nene nigetha gukorwo magithie gukihurukia umwe wao na haha uguo makurugamite arita meeting point ya haria mwanake uyu
agikorirwo akiguthirwo ni ngari ari takiririkana na kumuhengera the last respect yake na kuria maragikorwo magigithie nginagia mwena wa makuyu handu hoikaire ta kahiga-ini haria mwanake uyu agugikorwo agithikwo. Mohoro mothe no nyende korwo kimerorera haho guthini wa Gikuyu Flavor.
Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Shauri Tembo kuma gũkũ Makuyu ngua na nduthi. Rasande nĩtwagire na mũtino na tũgĩtigwo nĩ mwanake ũmwe witũ etagwo Ravo, na ũmũthĩ tondũ haha agũthirwo nĩ ngari twana tũke twambe tũrũgame ho tũmũhengere last respect yake ya mũico. Okay, haha nĩho agũthĩirwo mũthenya wa Rasande na tũramũthika haha Makuyu handũ hetagwo Kahiga-inĩ, na nĩho tũthiĩte no tũima haha tũkũrũgama haha Makuyu primary ndagĩka nini tũcoke tũthiĩ kũu mathiko tũmũthike na tũmũhurũkie wega. Na huko tũiga no one time. Yes, asante sana mwirereri. Haha nĩ handũ hoĩkaine ta Makuyu na nĩ harĩa ũmwe wa atwarithia a nduthi akorirwo akĩgũthwo na no nyende mũrũgamĩtwo haha ũguo nĩgetha hihi mũgĩkorwo mũkĩaria o haha ũguo. Tarĩria marĩtwa maku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Kamau. Mũtino wahanĩkire mũthenya wa Sunday. Tumĩte handũ hegwĩtwo Gabati, nĩo mwanake ũyũ aringĩirwo haha gĩtĩ-inĩ ya Park House athiĩte na nduthi, nowe aumĩte mwena wa taũni wa Keno, nayo ngari nĩ kwambata yambata ĩgĩkĩra bara ĩkĩmũkora mwena ũrĩa ĩkĩmũringĩra agĩtuĩka wa kũhurũka. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wake wa mũico nĩ tũramwĩkĩra gĩtĩo gĩake, no ngauga twĩtĩkĩre kũnyitanagĩra. Aria na mũtene witũ MCA. Njĩtagwo Stanley Mbũrũ, former MCA wa gũkũ Makuyu na aspirant wa gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Maragwa, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ihoru inene mũno gũkũ mwena wa Makuyu tondũ mwanake ũmwe witũ nĩ arutirwo muoyo nĩ ngari ĩrĩa yumĩte mwena wa na gũkũ Kabiti ĩgĩkĩranĩria barabara ĩgĩcoka ĩgĩũka ĩkĩmũgũtha aumĩte na Keno, na tondũ ndio courage nĩ kuga mũndũ ũcio itha arĩ mũrĩu tondũ gwatuĩkire nĩ kwarĩ na njohi yonekanire ngari-inĩ kana ona akorwo narĩ mũrĩu nĩ incompetent. Koguo no nyende kũria thirikari itũ ũhoro wa safety ya barabara ũrorwo na kinyi nĩgetha anake itũ kana ciana citũ itige kũgerwo ngero, and especially hĩndĩ ĩrĩa irathiĩ na nduthi. Mũtwarithia wa nduthi no mũtwarithia wa ngari, gũtirĩ tofauti ya mũtwarithia wa nduthi na mũtwarithia wa ngari tondũ ciothe nĩ motorist. Koguo no nyende kuga kana nĩ nduthi kana nĩ ngari andũ othe maheane gĩtĩo, na thirikari nayo ĩgerie kũrora andũ ici cia andũ arĩa maraheo license cia gũtwara ngari citũ. Thengiũ mũno.